Konge nakuo kiama gĩa gũtetera ene irabu gũkũ bũrũri-inĩ nĩmanyitĩte mbaru mogarũrũku mothe marĩa mangĩkorwo magĩthagathagwo nĩ thirikari ũramati-inĩ wa wendia na ũnyui wa njohi itakinyanĩirie ikĩro oro ũndũ ũmwe na ndawa ingĩ cia kũrebia. Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, arũgamĩrĩri aya a kĩama gĩkĩ ona kũhana oro ũguo nĩmarutĩte mahĩtia rĩendekithia rĩao rĩa watho rĩrĩa rĩtamanĩtio mbunge-inĩ ya Senate rĩgiĩ ũramati wa mbakĩ, makiuga matiakuruhanirio. Rĩendekithia rĩrĩ rĩtamanĩtio nĩ Senate wa gũthukio Catherine Muma rĩrĩ rĩrongoreirie kweheria kana kũnina ũhũthĩri wa mbakĩ. Nĩtũrenda kũnyitanĩra na honge cia thirikari kũrũa na thigara njũru na njohi njũru. No watho ũyũ ũrĩa ũkĩte rĩ nĩmaregete twĩke public participation, tũtiaheirwo kanya ga kũruta maoni maitũ. Watho ũyũ wateng'eririo mũno stage ya mbere na ya kerĩ, na rĩu ĩ stage ya gatatũ. Nĩtũrahoya speaker wa Senate na Senate atĩ tũke tũnyitanĩre nĩguo tũhote kwaranĩria ũhoro wa watho ũyũ. Ndiũĩ nĩkĩ maoni maitũ mararegwo, ndiũĩ nĩkĩ mover wa bill ĩno rĩ arega gũcemania na ithuĩ. Tondũ arĩrĩ ona maũndũ marĩa arauga rĩ ithuĩ no tũhote kuongerera maũndũ maingĩ mũno, ideas nyingĩ mũno cingĩteithia harĩ kũrũa na njohi njũru, cingĩteithia harĩ kũrũa na thigara njũru. Na nĩguo tũrahoya Senate mwacoka nĩtũrenda watho ũyũ ũcokio thutha, twambe tũikare thĩ tũrute maoni maitũ moyo na tũthikanĩrĩrie na twaranĩrie na tũcire ũhoro wa watho ũyũ. The bill has not been subjected to public participation. We haven't been involved. So we would urge the relevant bodies involved to come forward and make sure that we are also involved, because we feel certain elements of the bill will affect our businesses in a big deal. No flavors. No flavors.